niguo nginyagia kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe maũndũ-inĩ mothe Ngai agĩkorwo akĩrĩ mbere, na no wega gũgĩthoma ona rĩandĩko tondũ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia. Njĩtĩkĩria thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 3 mũhari wa 23. Akolosai 3 mũhari wa 23 ĩkauga atĩrĩrĩ: ũndũ wothe ũrĩa mũrĩkaga rĩ, wĩkagei na ngoro yothe tarĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, no ti wĩra wa andũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ wĩra wothe mũrĩkĩrutaga mũgakĩũruta nĩ ta wa Mwathani mũraruta, no ti ta wa andũ. Na nĩ kiugo kĩega gĩa gũkũhe hinya ona ũgĩthiĩ mĩthiĩre-inĩ yaku, agĩkorwo atĩ nĩ ũrakĩmenya kaũndũ gothe ũrageka nĩ ũndũ wa Ngai. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio reke tũkorwo tũkĩiga mbere ya Ngai na njĩra ya kuga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, na nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ũtwarane hamwe na ithuĩ ona kiumia gĩkĩ gĩothe, ũtũringie mĩkuru-inĩ yothe ĩngĩkorwo ĩrĩ na ũgwati, no tũtongorie nginyagia ũgĩtũtwaraga kũrĩa kwĩ nyeki nduru. Na Ngai nĩ twahoera mwĩroreri wa Kameme TV atĩ ona agĩthiĩ maũndũ-inĩ make mothe kiumia gĩkĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe nake. Na nĩ twahoya ona nĩ ũndũ wa gũkũ ceceni ya Kameme TV, Ngai ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twahoera bũrũri witũ Ngai onaguo ũririkane maũndũ-inĩ mothe. Na twahoya tũkiugaga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ manjĩtie kwĩyandĩkithia kũrĩa mĩtambo-inĩ, magĩtwĩra kũrĩa makĩrĩ na nĩ maratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa. Na nĩ ngatho mũno mũno kũrĩ arĩa othe maragĩtwandĩkĩra. Ndũmĩrĩri icio nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma ihinda rĩtarĩ kũnene. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra ũrathi wa rĩera ũrĩa ũgũkorwo ũhana, nĩguo thutha ũcio tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Eston Maina, tũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ makĩrĩ ona riboti citiganĩte iria tũngĩgĩbatara gũkorwo tũgĩkũmenyithia rũcinĩ rũrũ. Reke twambe twamũkĩre marĩa tũkĩrĩ namo thĩinĩ wa ũrathi wa rĩera rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV ũguo nĩguo maũndũ ma gũgĩkorwo makĩhana hoka nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũrathi wa rĩera na rĩu ũkĩrĩ na ũmenyo na no ũkĩhote gũgĩtua matua mega ũkiumagara mwĩroreri wa Kameme TV na rĩu tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa gũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti ũrĩa marakiuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩna ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard nĩcio ngathĩti iria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩrĩ na mũthathaũri witũ wa magathĩti mũndũ gwĩtwo Eston Maina. Nĩ ngatho mũno Eston, kũhana atĩa? Nĩ ngatho nĩ kũnyita ũgeni. Nĩrĩ na kaũru. Akipia no thayũ. Alright. Ndwakĩhorera mũno. Ndahorera ĩtiguo. Ũguo nĩguo tũkwenda Monday endaga wanji ũguo ndiendaga mehemehe. It sets the tone for the week. Ũguo no nginya wanji ũhorerete. Ningĩ ũngĩkĩanjĩrĩria wĩ thĩ mũno rĩ. No ũkĩhotwo nĩ ihuhũkanio na maũndũ mangĩ. Arĩa makĩrĩire nĩho makorwo marikĩire. Alright. Rĩu rĩ, reke tũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ũrĩa cirakiuga na toguo ndakĩkorwo ndakiuga twĩna ngathĩti ithatũ haha ũguo tũkwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya People Daily tondũ ngathĩti ĩno yonekaga na njĩra ya kĩmĩtambo na rũgano rũrĩa rũhetwo ũritũ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ President William Ruto nĩ agĩte gũkinyanĩria kĩranĩro gĩake kĩgĩmainie na kũheana gĩthomo gĩa tũhũ torĩa akĩranĩire na rũgano rũu rũgagĩtambũrũkio wega thĩinĩ wa karatathi gakaigana thĩinĩ wa karatathi gaka na thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ĩrĩa yonekaga kũgerera People Daily mũtambo-inĩ ũcio na rũgano rũu rũgagĩtambũrũkia na njĩra nene mũno ũrĩa President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa president akĩheanire kĩranĩro gĩa gũkorwo atĩ nĩ agũkorwo agĩtigĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mathomo no agacĩrithio. Ũyũ warĩ ũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza na akiuga atĩ mathomo nĩ magũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ andũ othe kana nĩ ciana ciothe na njĩra ĩigananĩirio na njĩra ĩrahotekeka kana kiugo kĩrĩa na gĩthũngũ gĩgĩtagwo affordable na andũ othe magĩkorwo magĩkinyĩrio. Rũgano rũrũ nĩ rũgĩthiĩte njĩra ndikandikĩru ya kũrora nginyagia manifesto ĩno rũkiuga atĩ thĩinĩ wa karatathi ka 52 ka manifesto ya Kenya Kwanza nĩ harĩ na mbica President William Ruto ahũrĩtwo na nayo ĩgathĩkĩtwo hau thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ũthiũ-inĩ wa mbere kana page-inĩ ya mbere. President aikarĩte thĩ na arutwo makĩrĩa ranji hau ũguo kana makĩrĩa irio na ĩgakĩonania atĩ president nĩ onekanĩte atĩ rĩu nĩ eharĩirie gũkorwo akĩheana wĩrutĩri wake kũrĩ ũhoro wĩgiĩ mathomo. No thutha ũyũ kũronekana ta gũkoretwo maũndũ ta mataratwarana na ũrĩa kĩranĩro kĩu kĩahanaga na ũrugarĩ mũingĩ mũno ũkĩrĩte thutha wa mĩario ĩrĩa ĩraririo kana ĩrĩgĩte kwario nĩ minister wa kĩgĩna mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi arĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge na akiuga atĩ thirikari nĩ ĩronekana ta na ũritũ wa gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa tũhũ na koguo kwahotekekana atĩ hihi matukũ-inĩ ma na hau gabere gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrĩthira na kwa ihinda rĩrĩ thirikari nyihĩtie mbeca iria ĩraheanaga kumagia ciringi 22,000 harĩ o mũrutwo nginyagia ciringi 16,600 guo na 600 gwakĩonekana ta kwĩna warĩ mwarĩ mũndũ gwĩtwo Eston. Yes. Ndeto ĩno ĩkoretwo ĩrehete ũrugarĩ mũthia-inĩ wa kiumia. Ndiũĩ ũmĩamũkĩrĩte na njĩra ĩhana atĩa. Nĩkĩ ũrona haha kĩrathiĩ na mbere? Kĩrĩa ndĩrona no the same excuses ũrĩa tũtũire twĩragwo gwekĩkire twakorire thirikari itarĩ na mbia nĩkĩo kũhana ũguo. Wa mbere nĩ ngwenda kwĩra mũkenya atĩrĩ na mwĩroreri witũ wa Kameme ndĩmwĩre okorwo he president Kenya wakorire economy njũru mũno nĩ President Mwai wa Kibaki tondũ nĩwe president ũrĩa wakorire economy ĩrakũra at a negative growth rate yakũraga na negative 1.6%. Na harĩ mwaka ũmwe Kibaki aingĩrire mwaka wa 2002 mweri wa December mwaka ũgĩthira no mwaka wa 2003 nĩ ahete arutwo othe a primary schools in Kenya nĩ amahete gĩthomo gĩa bure na arutire arutwo arutwo arĩa marĩ ho hĩndĩ ĩyo primary schools marĩ 5.9 million
akimatwara nginya mirioni 7.2 uguo ni wongereroku wa arutwo mirioni 1.3 uguo na no nginya ngeciria ayo meongerera mirioni 1.3 ri marithomaga naki na agikorwo Kibaki ni ahotire gwika uguo ri agikora economy irakora na negative 1.6% akimitwara na mwaka umwe to positive 3% ri uguo Ruto atwiraga ni inherited economy njuru he inherited a growing economy tondu Uhuru akoririe economy ya Kibaki na maita matatu 2.8 uguo ri excuse ici turaheo ri ati economy yari njuru hindi iyo nikio a inherited mathina ma Uhuru ri reke ngwire mundu witwo Oscar tugaga a bad workman quarrels with his tools murimi kiguta atithia agikwira icembe ni ituhu banga ni mutuhu kai tuba wathondekeirwo president arute wira uria aheirwo atige gutinda akihe muingi excuses okorwo wira ni umuremete herere areke mundu kuhota guthondeka githomo giki gitu arute wira ucio muthenya wira president ni araririe na araheana kiraniro giake gia ati uhoro wigie githomo ndugukorwo ukihutio na kiraniro giake no kirikinyanira munini wake no aracokire nake arakiaria ni ndarora ndeto ino na no nyende kuigua maoni maku ndirona thirikari itararia na mwario umwe niguo na hihi mundu akienda kwiyuria kana ni undu ungikorwo ugithie na mbere gatagati ka aria magitagwo experts ni gwiciria ni ndamona experts expert acio ri ndigwiciria ni ati ni tuge ni miario rariana what they are doing ni kindu gitagwo damage control kiria expert ucio waugire kana CS wa wa kigina kiria ugire ri ucio niwe na kigina ti president no we budget ya bururi hana atia na riria augire bururi ndukuhota gukorwo okira matagithomo na njira yo ri ndugukorwo ukiheana ngiri cio 20 na igere he murutwo ri augire kuringana na kiria ahetwo budget ini yake uguo president guka na deputy wake meka kindu gitagwo damage control they were playing politics with a very important issue ya githomo uria matwiragira for example neuronire the same thing happened with CS Murkomen akiuga tuhurwa rithathi akiuga tigwa kugite tondu yo ni damage control what they say primarily kiria maugaga kia mbere nikio makao makimaanisha mona ni gwathuka ri magacoka thutha makaria ndundu makauga riu tugwika ati no nginya tucenjie narrative uguo ti ati matiraria na mwario umwe aya ni kuruga mararuga uria kanyoni gakwa wihirahitha na uno nduri ki nduri wakwa. Alright, rugano ruru ni rugitamburukitie maundu maingi muno nginya makigimainie na uhoro wigie HELB na kwa muhiano reke thomere mwiroreri wa Kameme TV ati kuringana na mathabu maria maheanitwo haha uguo arutwo 100,000 a university na angi 60,000 a thukuru cia TVET maya gukorwo riu matigitwo matare na mbeca cingimanyitirira githomo-ini kiao thiini tondu budget iria iheanitwo ya HELB ni ciringi kana tuge kwina budget ya HELB ni nyihite tondu ibatie gukorwo ciringi bilioni mabataro ma HELB ni ma ciringi bilioni 48 na budget iria irakihanirwo ni ciringi bilioni 34 koguo neta ukiuga ati arutwo ni magwikorwo makiri no ritu ucio wa gukorwo magithoma maya no maundu maria maragithie na mbere na mundu ogwitwo Maina ni wega ngomenyithia atiriri umuthi hwaini ni tugukorwo twina ndereti yo na njira nene muno thiini wa tabarira itagwo baratha ya Kameme ni tugukorwo tukimulika kiria kiragithie na mbere mbeca ici wona ciagikorwo citirakionekana agikorwo githomo ni gigucoka kwi muciari kuriha uguo ni ta gukiuga ati maundu macio mothe ni tugukorwo tukigeria kumamulika ni tugukorwo twina ataramu no oro hau uguo karatathi-ini ga gatano mundu gwitwo Maina hena rugano rwa kiuria kiria ngukuragia na mundu gwitwo John Badi tuge ne hinda riu marani na mwaka umwe kuma riria mamurirwo meta ataramu kana ma experts na rule thiini wa ihinda riu ria mwaka umwe ri niki uratheka Maina tondu no nyende kumenya Joho ni mutaramu wake ni mutaramu githe ndetagwo expert urenda kuhuthia ciugo cia former prime minister Raila Odinga ndukorwo wi mutaramu wake ndutathomeire riu ri we no menya no urauga uguo ni uria kuri urauga uguo riu ri reke tucoke ha
nä page ya gatano reke tå coke haha må ndå gwä two Badi na mwaka ũmwe kuma rä rä a aingärire thä-inä wa thirikari nä onekanä te gå korwo akä rutania maå ndå marä a marathiä na mbere thirikari-inä mahinda kwa mahinda rita rä a må ico nä rä u twagwä ta å horo wä giä kwaria å horo wä giä gä thomo nä erä gä te kwaria å horo wä giä ungumania na in fact nginya akendekithia atä angä korwo aungumania matingä hota gå korwo makä nyitwo makorwo magä tä kä rio kå igithia mbeca icio gå bå rå ri-inä nä guo cigä thiä na mbere na kå rehe circulation na maå ndå mangä ta macio nä akoretwo akä aria maå ndå nä erä gä te kwaria å horo wä giä å horo wä giä thirikari kwaga mbeca cia kwandä ka arutani kana kwandä ka arutani aya magä tagwo interns not interns arutani a JSS ũgagä kona nä ta Badi akoretwo akiumbũrania maå ndå marä a marathiĩ na mbere thirikari-inä ũreciria itanya rĩake nĩ rĩrĩkũ? Ndigwĩciria Badi na tuge meciria mehithĩte kana nĩ ũmbĩkĩire thirikari kĩihũ. Ngwĩciria ũrĩa areka rĩ nĩ kwenda arenda okorwo nĩ honge ciothe ciĩbange ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩu kwĩraga macukuru meharĩrĩrie atĩ nĩ maramũkĩra 22,000 o mũrutwo rĩ, arabu harĩ icio makamũkĩra 15,000 kana thĩ wa icio rĩ, kũu nĩ gũtũma arimũ meharĩrĩrie na mbia matagũkorwo nacio, na nĩ wega makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ thirikari ĩno ũhoti wa kũmahe kĩ, na ti ũhoti tuge nĩ wendi, tondũ thirikari ĩno ũhoti wa kũmahe 22,000 mangĩenda, no ndĩrĩ na wendi wa kũmahe, ũhoti wĩho. Ũguo angĩkorwo thirikari ĩna wendi wa kũmahe 15,000 na mandĩkĩirwo karatathi-inĩ magĩrĩirwo kũheo 22,000 rĩ, he bata arimũ aya mamenye maraheo 15,000 nĩguo principal agĩbanga arebanga na 15,000 o mũrutwo, nĩguo akamenya okorwo mũciari nĩ agũteithĩrĩria, tondũ rĩmwe tũneaga arimũ ciana ici na mwarimũ nĩ erĩtwo atĩ akomũkĩra 22,000 ũguo agwĩtia mũciari icio ingĩ cia igũrũ. Balance ĩno ya 7,000 o mũrutwo mwendaga principal ruteko, na principal aingata mwana nĩ ũru, principal ongerera school fees thirikari ĩmwĩrĩte ndũkongerere, nĩ mũhete capping ndũgakĩrie school fees haha, no thirikari ndĩrahe mwarimũ ũyũ kĩrĩa agĩrĩirwo kũheo. They put mwarimũ handũ haceke atĩ mwarimũ nĩ wororotwo nĩ mũciari no aingata mwana agacoka akorotwo nĩ thirikari nĩ wongerera bithi na ndaraheo kĩrĩa agĩrĩirwo kũheo nĩ thirikari. Ũguo nĩ wega, ũguo Badi areka ndigwĩciria nĩ kũimbũkĩra araumbĩkĩra thirikari kĩihũ nĩguo kwagĩrĩirwo. Tũigĩrĩre marũa marutwo bahaca-inĩ ta mathomo. Alright. Reke twambe tũmenyithie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ rĩu nĩ tũkũreheire maũndũ mega gatagatĩ-inĩ ka riboti iria ciothe cigĩkorwo citagũkũhe hinya mwĩroreri wa Kameme TV. Haha hena riboti ya gũkũhe hinya atĩ bengi ya KCB nĩ ĩrakũria ũrĩmi wa macani na ũtũũro wa arĩmi a macani kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Tea Loans. Mũrĩmi no ahũthĩre KCB Mavuno Tea Loans kũhingia mabataro make ta ma kũrĩha bithi ĩyo tũrakĩaria ũhoro wayo ihinda-inĩ rĩrĩ, kũgũra macini cia ũrĩmi-inĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ na maũndũ mangĩ maingĩ, na no ũhote kũheo unsecured loans cia nginyagia ciringi 3,000,000, yani ũgathiĩ ũguo ndũrabatarania kĩndũ ũgakĩheo karoni gakinyagia ciringi 3,000,000, kana secured loans cia nginyagia gĩkĩro kĩrĩa rĩngĩ ũngĩgĩkĩenda. Oho bengi ya KCB nĩ ĩragũra ngombo cia arĩmi a macani kuma kũrĩ SACCOs, nĩ kũgũra kana kũrugũria ngombo cia arĩmi a macani kuma kũrĩ SACCOs na bengi ingĩ, na magakũhe mũbango mwega wa kũrĩha. Kuona ngombo ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ ndũrabatara gũkorwo na account ya KCB. Nĩ kũgũra, by the way, nĩ kũgũra, ndũrabatara gũkorwo wĩna account ya KCB, no wonanie statement kuma bengi ĩngĩ kana M-Pesa statement kana Airtel Money. Ũhoro makĩria rĩu no ũcere honge-inĩ oro kana rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya KCB ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, ũmenye ũrĩa ũngĩgunĩka na KCB Mavuno Tea Loans na ũkũrie ũtũũro waku. No ningĩ ndũmĩrĩri ici no cirakĩrehwo kũrĩa matũũra-inĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Jumatatũ ya tarĩki 28 mweri wa mũgwanja, ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũgĩtwarwo kũrĩa mwena wa Limuru, Gĩthũngũri, Kagwe, Gakoe, Kamwangi, Matara, Kĩarũtara na Gatũra. Mũthenya wa rũciũ tarĩki 29, ũhoro ũcio nĩ ũgagĩkorwo ũgĩtwarwo kũrĩa mwena wa Ndaka-inĩ, Kangarĩ, Gĩthumu, Gakũyũ, Ikũmbĩ, Kahuro na Kangema. Namuo mũthenya wa gatatũ ũhoro ũyũ nĩ ũgakorwo ũgĩtwarwo kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ, Chinga,
Othaya Mukorwe-inĩ Karatina Gĩkororo Mathia Ndima na Kahuro nĩ Kahuro ka nĩ Kahuru kũrĩa nĩ kwanyu kũrigainie na Nyĩrĩ kũrĩa njũĩ nĩ Kahuro. Kahuro nĩkuo ngoragwo njũĩ. Kahuru nĩkũ? Kahuro nĩkuo niĩ njũĩ. O nĩkuo ũĩ? Okay. Ĩkoragwo mwena ũrĩkũ? Kahuro ĩrĩa njũĩ ĩ mwena wa Mũrang'a mũno. Alright. Hau marauga nĩ Kahuru. Okay. Kana Kahuru kana Kahuru kana Kahuro. Okay, niĩ njũĩ Kahuro. Kaũndũ ta kau ũguo. Nĩtũgũkĩmenya o tũgĩthiangaga ũguo. Rĩu ũhoro ũcio wa bandi nĩtũgũgĩikara tũkĩũmũrĩkaga na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. No niĩ he kaũndũ ngwendaga njigue mwoni waku. Ona twambĩte gũtigana na mathabu ma mbeca iria ciratũmwo thukuru-inĩ. Now looking at it politically, no ũkorwo ũkĩona ta harĩ na itanya rĩa gũtũma expert aya kũrĩa thirikari-inĩ nĩguo rĩu manjĩria hena itanya rĩa kĩũteti rĩa kumbũrania maũndũ, hena muoroto mũna ũrenda gũkinyanĩrio? Okay, reke tuge anything is possible in politics. Na reke njuge okorwo he kĩndũ mũtongoria wa mũng'ethanĩro former Raila Odinga oĩkaine nakĩo nĩ kĩndũ gwĩtagwo double play kana double speak. Tondũ nĩkĩo ũrona nginya thaa ici akiuga atongoria amwe a ODM marauga na gũtirĩ mũtongoria ũrahũrwo mũcarica. Kũu nĩ kũmaanisha atĩa? Mararia ũrĩa arenda, ũrĩa arenda kuga no ndarauga. So at the same time no hakorwo nĩ ma experts aya matũmirwo nĩguo meke atĩa mũmbũranie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thirikari-inĩ. But at the same time gwĩciria maũndũ maya makoretwo magĩkĩka, they have been in the public domain. No harĩa rĩrĩ thirikari ĩtetĩkĩraga kuga kana kumũkania, tondũ nĩtũĩ arimũ matiheagwo 22,000 nĩtũĩ, that is in the public domain. Kĩrĩa Mbadi araugaga no ta ũrĩa augire atĩrĩrĩ, ũguo kugĩte ũhoro wa officiate, we need to officiate jambo ĩno ungumania ũrĩ metĩkĩrio maigithie bũrũri-inĩ. Tondũ kaingĩ andũ arĩa moĩ mathabu nĩ maugaga atĩrĩrĩ, mbia itiendaga kũmenya ciauma kũ, bata nĩ circulate bũrũri, na bũrũri nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere wega economy. Thĩna nĩ atĩ mbia cikorwo cikĩiywo bũrũri ciratwarwo bũrũri ũngĩ, tũrakũria bũrũri ũngĩ. In as much as tũtingĩtĩkĩria gũtũgĩria ungumania rĩ, hau nĩ arĩ na point, no tũtigwĩtĩkĩra ningĩ gũtũgĩria ungumania. Rĩu ngwĩciria maybe hena possibility ũguo ũrauga atĩ tokorwo Raila Odinga nĩ kandi yake athakire ta mũteti, akĩmũikĩria experts agĩikia nduano na ĩkĩnyita mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Tondũ at the same time na nĩ njugaga kaingĩ William Ruto na Raila Odinga othe nĩ mabataranaga. Raila nĩekaga kĩndũ gĩtagwo political preservation, nĩ endete self preservation mũno, na nĩkĩo wonete he is the most surviving politician. He plays survival politics. Nĩkĩo akoretwo na handshake, akanjia na cooperation na Moi, agathiĩ grand coalition na Kibaki, agathiĩ handshake na Uhuru, thaa ici broad based na Ruto. He knows how to self preserve. Na thaa ici arenda kũrũga nja rĩ, nĩguo korwo na sababu ya kũrũga nja, tondũ ũraiguire akiuga ngirimiti itũ na Ruto yarĩ ya nginya 2027, na 2027 no ĩkorwo January 1. To nginya rĩu no na maugire matinarĩkanĩra nginya gĩthurano-inĩ. Ũguo tokorwo arenda experts ya mathobothe nĩguo maingatwo, maheo gĩtũmi gĩa kũingatwo nĩguo marauge mũndũ ũyũ ndĩrona ndamũtũmĩire expert aratũingata. Ũguo it can be something political. We cannot rule that out. Njiguaga ataramu a maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩrĩrĩ, nĩguo ũngĩenda tarĩu tondũ tawe wĩ mũteti na political scientist for that matter, ingĩenda kũmenya nĩkĩ ũrauga rĩ, no thikĩrĩirie kĩrĩa ũtarauga. Nĩguo au nĩma na kĩrĩa atarauga wega wa kĩrĩ nĩ kĩraugwo nĩ amwe arĩa me kĩama-inĩ. Because I can tell you for a fact, mũndũ ta secretary general wa ODM no nginya auge kĩrĩa party leader arenda, tondũ we hau at the masses ya party leader, tondũ nĩguo ciama citũ ihana. Ciama citũ they are very individualistic, they are not ideology based, they are not ideological parties. Atĩ ũrĩa tugaga Democrats maragia ũhoro wa mũrĩmi mũnini, tukauga Republicans nĩ itonga. Gwitũ in Kenya siasa citũ cikoragwo ci individualistic. Kiama okorwo nĩ ODM nĩ Raila, weheria Raila ODM nĩ eka atĩa? Nĩ yathira. There is no particular ideology behind ODM. Ũguo ũngĩkaigua sec gen wa ODM akiuga kĩrĩa arauga one party leader hau. Alright, reke tũthiĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja.
hau hena rugano rungi naruo ndiramenya nĩ ũteti ũngĩ wetereire na nĩ ũgũkorwo ũkĩhiũhia ngwatĩro mũno matukũ-inĩ magũka meharĩria ma gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega. Nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega. Nĩ ngwendete rugano rũrũ nĩ rũtambũrũkĩtie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ maragithiĩ na mbere na kwĩharĩria. Musalia Mudavadi nĩ areharĩria na kĩama kana na mwena wa thirikari. Nĩ ũkũririkana nĩ arĩgĩte gũkũnja kĩama gĩake gĩkanyitana na UDA. DCP nĩ merĩgĩte kũrugũria mũhũranĩri wao. UDA, not UDA, DAP Kenya, nao nĩ mararugũririe mũndũ ũgwĩtwo Seth Panyako arĩ ta mũhũranĩri wao. Na gwakĩonekana stakes cia igũrũ mũno. UDA mena candidate yana arĩa metereire gwĩka nomination. Stakes cia igũrũ mũno. Gwĩta mũndũ ũthomaga maũndũ ma ũteti ũguo rĩ, warora gĩthurano gĩkĩ kĩa Malava specifically gĩgũkorwo gĩgĩthakĩrwo ndama atĩa, gĩkĩarĩrwo ndama atĩa, na ũmenye ũrĩa rĩngĩ gĩkwarĩrwo ndama nĩguo magũkorwo makĩara ndama iria mostly cikaumĩria maumĩrĩra ma 2027 nĩ ũrĩa siasa cigathakwo. Mathabu marĩa ndarora ciama icio wagweta kana njuge atongoria acio wagweta rĩ, the greatest chance ĩrĩa ingĩheana Malava, wambe ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala arĩ senator wa kũrĩa Kakamega na nĩ arũire gĩtĩ kĩa governor kĩu na ndateire na haraihu. Ũguo no wĩna more political standing kũu ũngĩringithania Cleophas Malala rĩ na Natembeya rĩ, DAP Kenya mũno ĩ Trans Nzoia kũu kwa Natembeya. At the same time rĩ Musalia Mudavadi nĩ wa Vihiga na kaingĩ ona MCA wake akoragwo wa ODM na TNC. Ũguo that tells you his political influence. Na nĩ njugaga kaingĩ okorwo he mũtongoria kaingĩ rĩmwe tũkoragwo tũhete kĩndũ gĩtagwo over exaggeration nĩ Musalia Mudavadi, tondũ ona gwake acindagwo nginya hau hake mũciĩ MCA wake akoragwo ya ODM na kĩama gĩake nĩ ANC. Ũguo ndikuona ũrĩa mũndũ ũtarĩ na influence Vihiga county yake agĩoya influence atware Kakamega county. Charity begins at home. Na tokorwo hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ thirikari-inĩ rĩu ndaciĩ na Mayowe na Kaindo. Musalia Mudavadi arĩ nginya arĩ vice president, ũguo ona tũtingiuga atĩ ũhoro wakwa gũkorwo thirikari, nĩ mũndũ wanatuĩka nginya vice president na nĩ mũndũ wĩna kĩndũ gwĩtagwo political capital na experience. Ũguo gũtirĩ ũhoro wakwa gũkorwo thirikari-inĩ, tondũ na baba atarĩ akorwo thirikari-inĩ nĩ aingĩragia magavana, nĩ aingĩragia MP, nĩ aingĩragia senator na MCA, na gũtirĩ mũndũ ugaga we ndũrĩ president ũgũtwĩra, nĩ mamũiguaga tondũ baba nĩ baba. Ũguo ko Musalia nĩ Musalia ona kĩgwa nĩangĩraiguo tondũ ndĩrakorwo no ũmũthĩ no ũmake tokorwo Musalia angĩrũgama gavana wa Vihiga ndangĩmĩoya, tondũ angĩkorwo no owe rĩ mangĩrũgama na ANC ti ODM. You see? Ũguo rĩ njuge mũndũ ũrĩa wĩna chance nene hau twarora wega candidate ta rĩu rĩ nĩ ũronire rĩrĩa DCP marathire kũu High Cousins na nĩkĩo ũraigua thirikari ĩgĩturwo mũno ĩratirĩkio High Cousins tondũ nĩ ũndũ ũtaramakenia matirakena nĩ kuona rĩrĩ, tondũ he guoya ũrĩa thirikari ĩnaguo mũnene mũno na tikũte Mount Kenya nĩ maramenya nĩ thiu Western, tondũ ũmenye influence ĩrĩa nene mũno ya baba ĩkoragwo Western na meciragia baba akamateithia makorwo na Western, makorwo na Nyanza na makorwo na rĩu Rift Valley. Na nĩwona rĩu baba nĩ arora na rĩu baba nĩ arorwo nginya nĩ Western ĩno yake, tondũ nĩ ũkũrĩrĩga kuona mũcemanio ũcio marathiĩte Western na Sifuna rĩ ũmenye maratũmĩtie tocoro mũhiũ ũcũrũ mũraru, tondũ rĩrĩa DCP yathiĩte kuma kanĩte tocoro umĩte riko okorwo nĩ ũririkana hĩndĩ ya High Cousins mageithio nĩ ũiguaga, you can tell the atmosphere, the political atmosphere. Relationship yao na baba thaa ici ti ĩrĩa ya kuga mauga baba thaa ici nĩ very lukewarm. Matithoire baba no ndaramakenia, no ya DCP yarĩ excitement hĩndĩ ĩrĩa DCP yathire kũu. Ũguo kĩu nĩ gĩkwĩra atĩa mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro kĩama kĩrĩa gĩkũrĩa kũu nĩ DCP. But no wende kũrora scenario ĩno na njĩra ĩngĩ. Ũmenye DCP na DAP Kenya me mwena wa United Opposition. Koguo mangĩthiĩ kũrĩa marĩ erĩ makorwo mena candidates marĩ erĩ mage kũiguana rĩngĩ kũrũgamia ũmwe, nĩ ũgũkora atĩ mwena wa mũng'ethanĩro no ũte raithi. Ĩyo nĩ scenario ĩmwe. Scenario ya kerĩ kũrĩ onaga perception keho amidst ũguo ũrauga atĩ rĩngĩ
ati DCP rĩngĩ nĩ amũkĩrirwo wega rĩ, but ndũngĩ rule out DAP mũno tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa rĩngĩ gĩkoretwo mwena ũcio kwa ihinda rĩraya. Perception yonanagia ta DCP rĩngĩ tengĩkuruhanio na Mount Kenya mũno. Scenario ya gatatũ, ODM mangĩthiĩ na mbere na gũkorobicana na thirikari rĩ, ũrĩa magathiĩ kũrĩa rĩ, magathiĩ mũng'ethanĩro kana magathiĩ mwena ohana wa thirikari. Scenario icio ũraciona atĩa? Nĩho kandi ona no eka wega mũno nĩ kũmĩarĩrĩria. Ũmenye wa mbere rĩ, agĩkorwo DCP magakoragwo makĩrũĩra kura ici na DAP Kenya, ũmenye UDA gakorwo ĩkĩrũĩra na ODM, tondũ ona UDA expectaga co-inherit Western kuma he ODM, tondũ Kenya Kwanza rĩ, in as much as ina atongoria ya Western rĩ, grip nene ya Western ĩkoragwo ya ODM. Hau niho twagĩrĩirwo kũmenya mbere. Ũguo magakorwo magĩtunyana na mbamba, ũguo acio makamba magayane ũguo. No ndĩrenda ũrore Mũkenya akoragwo hana atĩa. Mũkenya nĩ mũndũ wa kwenda indo njerũ, na nĩkĩo wona nginya mbamba nĩguo survive na gwĩka nyamũ ciĩtagwo coalitions. ODM agĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ akĩita CORD, agĩthiĩ kĩrĩa kĩngĩ akĩita NASA, agĩthiĩ kĩrĩa kĩngĩ akĩita Azimio. Mũkenya endaga kĩndũ kĩerũ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra excitement na tondũ matiri brandĩte, UDA gũthiĩ UDA, ODM gũthiĩ ODM, DAP Kenya gũthiĩ DAP Kenya, kĩama kĩrĩa kĩerũ nĩ kĩrĩkũ? Andũ marenda ũgarũrũku, ũguo kĩama kĩerũ gĩgũka na idea ya atĩ twarehe ũgarũrũku. And that is why I'm telling you, kĩama kĩerũ kĩa DCP they have a very high chance of clinching that seat. Alright, no ũhoro wa gũgĩetera tũkĩone nĩ atĩa maũndũ marĩgĩcoka gũikara, no kũrĩ ona maũndũ ta macio maragĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru thĩinĩ wa karatathi gaka na ngathĩti ĩyo nĩ gagĩtarĩirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ marakĩambĩrĩria gwĩbanga kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũno gĩturwa kĩrĩa kĩronekana ta gĩgũkorwo gĩkĩrehe ũrugarĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte nĩ gĩturwa kĩa governor. Tondũ thaa ici governor ũrĩa wĩkuo nĩ Susan Kĩhika, no gũkĩrĩ na ang'ethanĩri arĩa marakĩnyotera gĩturwa kĩu, na ũrĩa nginya atongoria a mbunge ake ũrĩa mareiga hakuhĩ nao. Mũndũ ũrĩa ũronekana tangĩrehe kana tangiunjũrũrania ũteti ũyũ mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui, nĩwe CS wa Wonjoria ihinda rĩrĩ. Warora kandi ya Naikuru nayo ũrona ta ĩgathakwo atĩa? Reke njuge okorwo he mũndũ warĩ na chance nene mũno ya kũreclaim Naikuru nĩ Lee Kinyanjui, tondũ makinyĩte handũ ũrĩa Kiambu yakinyĩte handũ hĩndĩ ya Waititũ ĩkauga kabakabogo. Hau nĩho andũ a Naikuru makinyĩte. No rĩrĩa Lee Kinyanjui araingĩrire thirikari-inĩ, andũ nĩ maragĩire na nganja, no ndirona akĩhũrwo mũno, tondũ ngwĩciria itemi rĩake rĩa thirikari nĩ aroneka actually we nĩ aroneka ta athiĩte ta mũtaaramu. Nĩ aroneka ndarĩ hau gũtetera thirikari mũno ta aya angĩ matindaga magĩtetera thirikari o mũthenya. Nĩ arageria onake gwĩ preserve, tondũ nĩ aramenya nĩ arenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa Naikuru. No makĩtuge but at the same time ũririkane rĩrĩ, the other reason ĩrĩa ĩngĩtũma rĩngĩ onekane ta atarahũrwo rĩ, nĩ the nature ya Rift Valley ũrĩa gũkorwo kũhana, na particularly Naikuru kwĩna mũtukanio wa andũ. Kwĩna mũtukanio, no ũmenye population nene kwa ya Mount Kenya, umenye ũguo. Gũkorwo na mũtukanio, but I think around either it has to be between 60 and 70% nĩ andũ a Mount Kenya. Na nĩkĩo wona kaingĩ ona Mount Kenya tutaraga Naikuru ta the Mount Kenya diaspora, nĩkĩo tũmĩtaraga ũguo. Na reke tuge kĩndũ kĩrĩa gĩga play part nene nĩ kĩndũ gĩtagwo party politics, tondũ Mount Kenya nĩtũhĩmbĩirie mũno siasa cia ciama. Gũtangĩcenjio mũikĩrie wa kura atĩ gũtuĩke Gen Z nĩ tũgũcenjia tũgĩtige kũhũra kura na kĩũteti-rĩ, tũngĩkahũra kura na siasa, ngwĩciria candidate ũrĩa ũgahota kuoya tigiti hĩndĩ ĩyo wa tuge kĩama kĩrĩa gĩgakorwo gĩkiuga nĩkĩo Mount Kenya-rĩ, no ũgakorwo akĩiyũkia gĩtĩ kĩu kĩa Naikuru. No I can tell you for a fact ti ũrĩa wĩikarĩire ho, tondũ thaa cia Kenya marageria kuga fagia wote. No kaĩ siasa nĩ cicenjagia ndigwĩciria nĩ igũcenjia thaa ici, tondũ reke ngwĩre korwo siasa nĩ ciacenjagia ũguo icenjagia, okorwo he mũndũ wekire campaign Mount Kenya ĩno nĩ Uhuru wa Kenyatta agĩkĩra Raila Odinga, na matuĩte itua from the onset makiuga ithuĩ tũtikũgũra Raila Odinga, na matiamũgũrĩire, matiamũiyũkirie. Ũguo mũmenye angĩkorwo nĩ manogete na thirikari, ona thirikari ĩngĩ makarangĩra kĩ, ona ĩngĩ matherũkĩria kĩ, matikũiyũkia thirikari. Ona mangĩkundio. Ona mangĩkundio. Alright.
Kireke torore ngatheti ya Daily Nation nayo uria gibangite uhoro muthenya wa muthi no uhoro uria munene muno ni uhoro wigimainie na njuragano cia borithi na igeria ria ati kwaya gukorwo kuri ni gukoretwo kwina igeria ria kuhithirira njuragano iria ciratabanio ni borithi. Rugano ruru rugitariria ati kiria macira maria makoretwo magithii na mbere magoti-ini na gwagikorwo kwina aira kwaria na maundu mangĩ ta macio guo nĩ maumburanĩtie na makarutania mageria ma kugeria kuhithirira wũira wa atĩ hihi borithi nĩ makoretwo magĩkuruhania na ũhoro ũyũ, na ona nĩ kũrĩ na mũcirithania ũmwe wĩrĩgĩte gũkũmithia ũhoro ũyũ wa kwenda kuhithirira maabithaa arĩa matagĩkinyanĩirie ikĩro. Ndiuka nĩ koretwo ũkĩrũmĩrĩra macira macio, particularly hena cira ũratwarĩtwo igoti-inĩ ngwĩciria nĩ wa Rex Masai. Ũcio nĩguo wendire kũrutania maũndũ mũno. Na nĩ ndirikanaga nĩ njĩriga kũgweta cira ũcio wa Rex Masai. Na ũhoro wa kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, ona mamu wa Rex Masai nĩ oigaga atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ ũcio akĩinũka gwake-rĩ, ona atanauma thibitarĩ ona eraga mandagĩtarĩ atĩrĩrĩ, kana mũmũrutĩre rithathi ĩno tokorwo mwana wakwa nĩ agũkĩra, tondũ mũciari no nginya akorwo na mwĩhoko mwana wake nĩ ndagũkĩra, no nĩguo mahoyaga. No rũciũ akĩroka rithathi ndĩarĩ-ho, no ragia rithathi ĩkũ, mandagĩtarĩ makauga onao matiũĩ, tondũ mahakikishire thigari ici ciahakikishire nĩ cioya rithathi ĩno na ciahitha evidence. Ũguo nĩguo ũraigua igoti rĩkiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kũhithagĩrĩra atĩ thigari cikahithĩrĩra mũthigari atĩ auna watho akahithĩrĩrwo atĩ tondũ mũthigari ũmwe anyitwo atĩ nĩ athũkĩria thigari rĩtwa-rĩ, hau nĩho haratũma Akenya mage mwĩhoko na honge citũ cia ũgitĩri, tondũ angĩkorwo ũmwe wao ahĩtia matirenda kũmũneana-rĩ, tũgũkĩmehoka atĩa? Tũtingĩhota kũmehoka. Alright. Rũgano rũrũ nĩ rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga kana na karatathi ga gatano na njĩra ndikĩru mwĩroreri wa Kameme TV. Na no wega ngũririkania atĩ Jumamothi ĩno ĩroka ya tarĩki 2 mweri wa kanana, mwaka nĩ ũkũrire ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Maina. Nĩ mwaka ũgĩkũra. Na rĩu Jumamothi ĩno ya tarĩki 2 mweri wa kanana, Kameme FM na Kameme TV nĩ magakũrehera mũgithi ũtahana kũrĩa mwena wa Mwea, na mũgithi ũyũ ũgakorwo ũrĩ harĩa handũ hetagwo Quiv Lodge Mwea, na nĩ ũgoka ũcemanie na pilot mwenyewe first officer Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwo mũrĩo marĩ na DJ Kariz 254. Na we ũterĩgĩte kũringithia mũgithi ndũngĩkĩhĩtũkwo nĩ ndumo ya mũthemba ũyũ, na mũgithi ũyũ nĩ ũgagũkinyĩra live kũhĩtũkĩra Kameme TV na Kameme FM nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka oro ũyũ tũrĩ. Nĩ thikũ ta 6 ũguo citigarĩte kana 5, nĩ thikũ ta 5 ũguo kana 4 citigarĩte nĩguo ndumo ĩyo ĩkĩhanĩka mwena ũrĩa wa kũrĩa Quiv Lodge, na mũndũ ũgwĩtwo first officer Jeff Njoroge kĩgwa kũhihwo mũrĩo. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff nowe ũhotaga kũhiha kĩgwa gĩkauma mũrĩo. Andũ a Western no mamwende mũno, iganda kũu itiraruta wĩra. Jeff rĩ wa kũhiha igwa. Jeff rĩ nĩ kũrĩa Western rĩ andũ matiacohagĩrio igwa, no ũguo gũcongerwo. Aca kũrĩa nĩ mũndũ ũthiaga nĩnjikarĩte kũndũ gwĩtagwo Busia, ũthiaga mũgũnda ũgeka atĩa rĩu rĩ. Ngũciria Jeff nowe tũhete rũtha rwa gũkorwo akĩhiha kĩgwa ategwacũhĩrio thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya. Nĩguo rĩu nĩ agĩkorwo agĩtongoria mũgithi kũrĩa, angĩkorwo ndwĩrĩgĩte ndumo no ũgĩteng'ere kũu. He bata. Rĩu reke tũrore ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Harĩ na rũgano rũngĩ rwĩ haha rũrauga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa atongoria arĩa makuruhanagio na President William Ruto rĩu kuma kũrĩa Mount Kenya mambĩtie gũbanga mũcoro wa ũrĩa magũkorwo makĩgeria kũnyihanyihia ngumo ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, na kũrerĩkana atĩ nĩ kũrarĩ na mĩcemanio ĩrakoretwo ĩgĩtabanio thĩinĩ wa mĩkawa ĩtiganĩte kaunti-inĩ 3 mũthenya kana mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kĩrathirire, na rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi ka 7 gũkĩonekana ta thirikari ĩraigua Gachagua ta atuĩkire mũigua thĩinĩ wa nyama ciaguo.
Ongerora strategy ĩrĩa ĩngĩenda kũhũthĩka rĩu nĩ terĩ koguo ya kũnina ngumo ya president ya mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua Mount Kenya. Reke njuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩno they never learn, tondũ the best siasa tugaga the best medicine ũngĩheana nĩ silence. Ta rĩu nona mangĩ korwo nĩ eherio matigane nake na matikamũgite rĩ, he would not have been as influential. Kana korwo nĩ mamũtigire mũnini wa bũrũri na mamwĩke kĩndũ gĩtagwo isolation na matikamwarĩrie rĩ, he would not have been what he is today. Nĩkĩ gĩaka Rigathĩ wa Gachagua akinya hau akinyĩte? Mamũikĩrie mahiga maya mothe akĩmoya akĩyaka namo. Na no mahiga maya no marenda kũmũikĩria mangĩ. Na ũmenye mũndũ wa Mount Kenya nĩ athũire mũndũ ũrahatĩkwo na mũndũ ũrahinyĩrĩrio. Na aingĩ ona arĩa thaa ici maranyita Rigathĩ wa Gachagua mbaru matiamwendete from the onset, makĩanjia matiamwendete, no mokire kuona ai mũndũ ũyũ nĩ arahatĩkwo mũno, makĩanjia rĩu makiuga matikuoya mwena wa the oppressor, makũrora the oppressed, no ũrahatĩkwo, no ũrahinyĩrĩrio, tondũ ũrĩa tũmbĩtwo ta ndũrĩ tũmbĩtwo, we always fight for the underdog. Ta rĩu ũngĩthiĩ handũ ũkore ngui igĩrĩ irarũa, ngui ĩrĩa nini nĩyo ũgũkorwo ũkiuga ũrenda ĩhote, tondũ kĩrĩa kĩnene ũrona nĩ ĩrarĩa kau kanini nĩkĩ. You see, ũguo na andũ nĩguo mombĩtwo, na andũ a Mount Kenya hĩndĩ ciothe rĩrĩa makona ũmwe wao agĩikĩrio mahiga makũrũgama nake makĩria, ũguo rĩo magwĩka nĩ kũmwaka mũno makĩria. They are using the same technique expecting different results. Iyo noyo technique ĩrĩa mahũthĩrire kũmwaka, na noyo marenda kũhũthĩra kũmũmomora. They cannot do it. So tata nĩ tuge atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mwena wa ũrĩa mangĩremwo. Ũrĩa mangĩhota ndakwĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo political isolation. Mũtikamũgwete, ndũkamũhe, tondũ mwamũgweta mũramũhe kĩ? Mũramũhe relevance. Tondũ agĩkorwo president arĩ ũkĩraga rũciũ kauga Gachagua, Gachagua kĩroko, Gachagua ranji, Gachagua hwainĩ, Gachagua akĩrĩ Gachagua arekĩra campaign. Yeni president ona thaa arekĩra Gachagua campaign kũrĩa ũrĩa arekĩra, agĩkorwo nowe arĩgwetaga rĩ, akariganĩrwo nĩ two term yake arauga one term. Alright. Kũrĩa andũ meciragia atĩrĩrĩ, o andũ ndũĩ rĩu bũrũri ũyũ naguo anga ateti nao nĩ makĩingĩhire na ataaramu wa ũteti onao no makĩingĩhire. Rĩu ũkaigua rĩngĩ kwĩna meciria matĩ Rigathĩ rĩ nĩ arateng'era, na rĩngĩ nĩ arĩremwo nĩ gũthiĩ na pace ĩyo nginya harĩa mũico-inĩ. Nĩ ũrĩ weciria na njĩra ya mũthemba ũcio? Okay, ndigwĩciria Rigathĩ nĩ arateng'era, ngwĩciria ihenya rĩrĩa Rigathĩ arathiĩ narĩo nĩ mũingĩ ũramũtwara na ihenya rĩu, tondũ from the onset ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndigwĩciria nĩ arĩ mũndũ waiyũkĩtio ũguo nĩ Mount Kenya mũno, nderetwo ũguo mũno, tondũ hau tuge andũ no mamwĩraga ithuĩ mũthamaki witũ nĩ Uhuru wa Kenyatta, nĩ ũririkana that conversation, nginya akĩgeria kũherera Uhuru wa Kenyatta akiuga nĩ arenda maranĩrie na kadhalika, no harakinyire handũ wave ya andũ ĩramuoya, wave ataramenyaga onake nĩ kũmuoya, ndaramenyaga andũ nĩ makũmũnyita mbaru ũguo maramũnyitire mbaru, nake nĩ gwĩkora arekorire, na nĩyo wave ĩrĩa arageria gũteng'era nayo. Na ndĩrakwĩra thaa ici ti siasa iria ciarĩ atĩ mũteti abangaga mũingĩ, nĩ mũingĩ ũrabanga mũteti, arabocwo gũthiĩ na ihenya rĩa mũingĩ atwarane narĩo. Ũguo Mount Kenya ndĩrenda mũndũ mũcileku, na to ũrakoma wĩra ũgĩ nĩ akuoerera. Rĩu ngwĩciria we arateng'erania na ihenya rĩrĩa rĩ Mount Kenya. Ũguo kĩrĩa akwenda no, na nĩ acenjetie. Actually Rigathĩ Gachagua ũrĩa warĩ deputy president no, they are very different. Nĩ akũrĩte kĩũteti, ona warora nginya mĩario nĩ akũrĩte mũno, na warora nginya interview iria areka nĩ akũrĩte. Ũguo ngwĩciria arakũra na pace ĩrĩa agĩrĩirwo gũkũra nayo. Na andũ angĩ rĩngĩ makona ta rĩu he hĩndĩ kũrarĩ na mũhuhu, ngwĩciria ona kiumia gĩthiru, atĩ kwĩna mũbango wa gũthondeka kĩndũ gĩtagwo third force kũrĩa Mount Kenya. Ngagĩciria no korwo force ya mbere ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa Gachagua, ndiũĩ force ya mbere nĩ ĩrĩkũ, no o icio cierĩ hena force ya kerĩ. Rĩu ya gatatũ rĩ ĩthondekwo na atongoria angĩ arĩa tũtonete magĩkuruhania na Gachagua kana na thirikari. Force ĩyo no ĩrehe difference. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, Mount Kenya yatuĩtwo ĩkoragwo ĩtuĩte, it's very hard gũtũma macenjie itua rĩao, but no ngwĩre kandi ĩrĩa maybe mangĩgeria gũthaka. No ndigwĩciria nĩ atongoria angĩ makuoywo, tuge atĩ mũtongoria wa Mount Kenya oywo atĩ akorwo akĩrũa na Gachagua, ndangĩhota. No moire mũtongoria wa gĩcigo kĩngĩ. For example, reke ngũhe scenario ĩrĩa ĩho, ta rĩu ngucanio ĩho gatagatĩ ka reke tuge Jubilee na DCP. Ngucanio ĩrĩa nene ya DCP na Jubilee ĩhana ta mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Andũ aingĩ a Mount Kenya nĩ marauga atĩrĩrĩ, wona tũkĩnyita Gachagua mbaru rĩ, tũtiramũnyita mbaru tondũ tũrenda atuĩke president witũ.
aca turamunyita mbaru tondu turona ni araruta wira mwega wa mungethaniro wa gutindika president uria uratuhatika no uratutetera no uratwaririria thaa ici na nikio turarugama nake mundu wothe uroka kuhura Gachagua mundu uratuhura. But what can they do? For example, Jubilee ni kiama ki yuikaine na Mount Kenya. Tondu ni kiama kiumanire na Mount Kenya kia Uhuru wa Kenyatta. Okay? Oguo magikorwo na candidate uria Mugikuyu angeikiria kura kana Mumeru kana Muembu kana Mutharaka aikirie kura Jubilee ri. Magikorwo na candidate ucio uria Mugikuyu angeciria no aikirie atuike president. Ucio no ahote kugayania Mount Kenya. Na nikio raiguire Rigathi wa Gachagua akira Matiang'i atiriri tondu Jubilee irageria kugucia Matiang'i arugame na Jubilee arera Matiang'i okorwo ni ukwenda guka mung'ethaniro ukana kiama gia niguo ndukagerie kundunyukithia ki Mount Kenya tondu kiama kiria kingihota gutunyukithia DCP Mount Kenya ni Jubilee gikorwo na candidate uria andu a Mount Kenya mangienda nayo niyo kandi iria maybe thirikari ingigeria guthaka nayo. All right. Yes. Ona gutuika ona Jubilee nayo ndwe no magetindikite thirikari ni ukuririkana SG nginya agikira thuhuria mutwe ake tuge uteti ni ucenjagia tondu ririkane ona baba ni ari mirurungano-ini na thaa ici thirikari-ini uguo uteti ni ucenjagia na kiria ingiuga ni atiriri thaa ici thirikari ingiona thirikari ingikara thĩ ũguo yone mwĩhoko wao nĩ Jubilee ureciria ndĩngĩruta wĩra na Jubilee na no guo andu mareyuria tondu rĩrĩ ureciria ndĩngĩruta wĩra na Jubilee no guo andu mareyuria tondu wa rĩrĩ ta rĩu ngĩrora mũndũ ta mũmbunge ũrĩa wa tene wa Nyĩrĩ town mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ mũmbunge ũcio wa tene nĩ akoretwo agĩtharĩkĩra mũno mundu gwitwo Gachagua andu magatigwo makiuria kana hihi no akorwo ena agenda uraigua kienda guthie ku ni kuragwetwo Jubilee muno na araugire arenda gutuika SG na ararekereria poster kuria X Twitter SG wake wa Jubilee akiuria kama ametosha mboga unaona na that itself can tell you no ikwire kindu ta gukwira nie ndi muthatharu wa maundu ma uteti na ni ndoraga maundu gwa thiini ngakwira atiriri riria Gen Z maugire atiriri ona kaba riu tuthure Matiang'i ni tuonaga wira uria araruta ahinguriirwo fairo ya macira na ti ndanauga ni arenda kurugama president no kiugo ati ni uretio ni andu ahinguriirwo macira niguo ona ndakagerie gukorwo na reciria ria kurugama president aikare kuu murimo kuu ari nguria atiriri riria auga ni aratuika president niki giki giacenjirie na macira maya magiteanirio ri auga ni arenda gutuika president ri niki kiwaririe na thirikari macira maya magiteanirio uguo no nginya twiyurie kiuria kiuta Kenya tondu angikorwo kiugo kugetwo ni mu Kenya ni ahinguriirwo macira ri you know which one is the bigger evil kugwetwo ni mu Kenya utuike president kana kuga ni ndirarugama riu hau na niho macira mangingire tondu ni tuyuria uteti wa bururi uthia wethagirwo macira niguo gerie kuhorerio uguo niki kiratuma thaa ici ndarahurwo ni thirikari na tene ni arahitagwo what changed diwe you see uguo ciatha no nginya twiyurie ciuria muno na nikio urigwa riri mu Kenya ugikaigwa kiuga handu atiriri ng'ania ni project ni fata he fata tukeuria kana ni project kana ni project na maundu ta mo ni mo turoraga ni tugweterera tuone ni atia maundu ma gugiikara na no wega njikare ngiririkanagia mwiroreri ati ni tugukorwo twina miario na Canon mundu gwitwo Kinyanjui kuma kuria kwa NCCK na miario yo igukorwo igitabanio na gutelefoni mundu gwitwo Gatonyo wa Mbugua muruna wakwa ni tondu tabarira ni ya urumwe rikira tha tukoragwo tunyitanĩire uguo Kameme TV na Kameme FM tugakurehera tabarira yo kwa hamwe kwa ihinda riria ukunjitikiria tombe tuikirie ro hanini na tugicokereria ni tugukorwo tugithie mwena uria ungi wa Gatonyi na no tugukorwo tukirikiria guku na Eston Maina na no wega njikare ngikuririkanagia ati mwiroreri wa Kameme TV turaikara tugikurehagira nginya ndumiriri njega cia ati bengi ya KCB riu ni irakuria urimi na wa macani ni irakuria urimi wa macani na utura wa arimi ya macani kuhitukira KCB Mavuno Tea Loans murimi no ahuthire KCB Mavuno Tea Loans kuhingia mabataro make matiganite ta kuriha bithi kugura macini cia migunda na maundu mangi maingi na no uhote kuheo unsecured loans cia nginyagia ciringi milioni 3 oro undu mwe na secured loans na oho bengi ya KCB ni ragura ngombo cia arimi a macani kuma kuri SACCOS na bengi ingi na magakuhe mubango mwega wa kuriha kuona
ngombo ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ ndũrabatara gũkorwo na account ya KCB no wonanie statement ya kuma bengi ĩngĩ kana M-Pesa statement kana ona Airtel Money ũhoro makĩria shera bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya KCB na nĩ ũkũheo ũhoro ũcio wĩgĩmanie na KCB Mavuno T-Loans na ũkũrie ũtũro waku. No rĩu ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩroka gũkindĩrwo kũrĩa matũra-inĩ mwĩroreri wa Kameme TV kwambĩrĩria ũmũthĩ nginyagia mũthenya wa gatatũ tondũ ũmũthĩ campaign ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa mwena wa Limuru Gĩthũngũri, Kagwe Gakoe, Kamwangi Matara, Kĩarũtara na Gatũra kana Gatũra. Wa kerĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 29 ũhoro ũyũ ũgakorwo ũgĩtwarwo Ndaka-inĩ, Kangarĩ, Gĩthumo, Gakũyũ, Ikũmbĩ, Kahuro na Kang'ima. Nakuo mũthenya wa gatatũ campaign ĩno ĩgakorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ, Chinga, Othaya, Mũkũrwa-inĩ, Karatina, Gĩkororo, Mathĩa, Ndĩma na Kahũrũ. Koguo ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩgagĩkorwo ĩkĩhunjio matũra-inĩ macio ndakorwo ngĩgweta, na no ũkĩingĩre thĩinĩ wa KCB ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩ ũkũheo ũhoro ũcio na njĩra nyandandũku na ũkĩmenye nĩ mbia cigana na ũguo ũngĩkĩenda. Twambe tũingĩrie nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ kũraya. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango.